Nĩ igongona rĩraihũrĩtwo nĩ ũgemu wa mwanya, ũrugarĩ wa wendo ũgĩcenjia rĩera kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nyahururu, endwa ikumi na atandatu makĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kuoya mihitwa ya kihiko. Agĩtabania igongona rĩrĩ, Father Carlos Njoroge nĩagathĩrĩirie itua rĩrĩ rĩa endwa aya rĩa gwĩka ũhiki wa kanitha, kũrĩa amoretie gũthingata kĩheo kĩa wendo kĩhiko-inĩ, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩkĩra kĩhiko hinya, kuona mĩciĩ ndĩngĩrũgama hatarĩ wendo. Na kila wakati unamshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile to the 8 wives, hata ninyi mmepewa zawadi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Your husband is a very special partner, a very special gift from above. Oho nĩahinyĩrĩirie atĩ kĩhiko nĩ kĩrathimo na kũmoria metheme kũingĩria ũiru na maheni hiko-inĩ, gũkũ akĩmoria maheanage itĩo nĩguo gwĩthemana na haro na ndigano mĩciĩ-inĩ. Wivu ikiingia, upendo ukiisha, furaha ikiisha, imani ikiisha, tukiondoa Mungu pale katika maisha yetu, sasa blame game inaanza. That woman title ina change. Na ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkindĩra wendo ũyũ, endwa aya marekĩra na mbete ĩrĩ ta rũri rwa mĩhĩtwa ĩrĩa mareranĩire. Na kuona aingĩ moĩ mwago wa ũhiki nĩ rwĩmbo, ageni na endwa aya matinahitha gĩkeno kĩao makĩgarĩka na gũkenera mwago ũyũ. Nayo keki ĩratinio nĩguo gũtiriha mũthenya ũyũ wa gĩkeno, na endwa marendithĩrio irathimo hiko-inĩ ciao. Nĩma ũhiki wĩ mũrĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.